na teri ongigwetekera Simon wa tonga teri ongigwetekera no atonga niguo omuthe teri wakwa nyungikwenda ona othie ko teri wakwa ndungikurega no teri wakwa nyungikurega omuthe ongitura we murege na nikio mundu wetagwo Jacob Isaac nioy ohoro uyu akirathima morio akimwete ndakurathima na teri kwanza gacoka kamura tiri na ndakurathima no noru wathi tondu teri uyu ni uri noru ni ndendagia tugombe twakwa ndarithia kaburi ngakendia niguo sukume cira ngathingä kira caution migunda ndikendio ati nigetha ndikae ti kwendio nigetha ndukae kugayo ithuĩ twambe tũingĩrio ũgai-inĩ wa mũgũnda ni Murang'a thiĩte ĩno cira ĩno Murang'a ĩno cira wa mĩgũnda ndathiĩ njĩkĩrĩte ga caution rĩ ngakora nĩ kararutirwo ndingĩkora akwe maikaina ma ngaigua ruo na gũtirĩ kĩndũ kĩũrute kuona ũracira na andũ mena mbeca na we nduri o nĩ mahotete nĩ megwĩtia ciana ciao mbeca we nduri mũndũ ũngĩtia tiga Ngai na nĩkuo njugaga ha Ngai andeithagia mũno na nĩ njĩraga mũndũ ha ndũkanacire na mũndũ wĩna Ngai ona wa mũtiga buroti na ndũngĩmũria wĩ mwega gatĩri tu na rĩngĩ ona moranirie mũhaka ka imagine ĩno nĩ ngoma he mũthuri ũrahea karũgano gake akanjĩra atĩrĩrĩ muthea wake akua ri we ni okire Nairobi agitiga brother yake kuria amutiga ri agikimwira atiriri tondu mugunda ni turakigairwo ni baba ri rimaga wothe riria ngaubatara ningeka atia akirima akirati ati ni kurima ararima kwina kuria kuri no mundu wa macohi no riria muthuri uyu atuire gucoka kwao gicagi brother ya mwire ke ngwire gugutire kindu giaku na kyoerwo banga riu nyingi ni macira riu tanjira mugunda uyu ti waku ni gutigirwo muratigeirwo na no wambia urimu riu kiro magera hau ri ni irumi ona ni njui family ingi nawe ekete ogethemba kieho akaheo tondu ni endie mugunda wake ri agakora muru wa nyina agakimwe handu hanini ha gwaka na akio ambiririe mithaiga ati ambiririe guthii kwago amuingate riu nigetha riu uyu ri ahote riu kumweheria mugunda-ini wake na wake ni egairwo endia Simon na nikirona wona gatareke gwire na nikirona ginya maita maingi matiri maya magwito gikuyu-ini ri tiri wa kuheo ndwendagio ithuĩ wagwito Murang'a ndwendagio niguo yes kworote murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ngũnyitie ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na nĩngwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire bwana asifiwe sana mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na ndungata ya Ngai Pastor Sam Mwaura na nĩagũkorwo agĩtwarĩria maũndũ marikĩru mũno maũndũ ahutĩria na ndaigua nĩ tũrabatara kwaria maũndũ macio tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarahutio nĩ ũndũ ũcio maũndũ marĩa gũthiĩ kwaria ndĩ na magũtirĩ family ĩtarĩ yahutio nĩ ũndũ ũcio so wĩikare hau na ndũgacenjie mĩtambo ĩyo ũndũ ũrĩa ũngĩ ngũkũririkania nĩ atĩ nĩ ndĩrakwenderia broti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndĩna broti ici na nyuki kũrĩa Edana ndĩrakwenderia ciringi 180 na mũndũ ũrenda kũgũra na kĩndũ twĩtaga installment plan coka 210 ũkaigĩra deposit ya 50 balance ũkarĩha na mĩeri 6 na andũ arĩa makwenda gũthiĩ site visit tarĩki 31st of August kwĩna site visit kũrĩa Edana ũguo ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ site visit kuona mũgũnda hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909 andũ arĩa angĩ marenda kũigithia na broti gũkũ Rũirũ ndĩna broti cia kũrĩa Mwalimu Farm ndĩrakwenderia ciringi 850 broti cia 50 by 100 for cash buyers kũndũ kwega kũndũ gũkũrĩte mũno kũndũ gwaka na mũndũ ũrenda kũgũra na installment coka 900 wĩigĩrĩre deposit ya 300 balance ũrĩhe na mĩeri 6 broti icio ciothe ndakũgwetera ciĩna title ndĩna broti ingĩ ciĩ Juja kũrĩa tũkwendagĩria gated community broti cia 50 by 100 ndĩrakwenderia ciringi 2,500,000 mũndũ wa kũgũra na installment coka 2.8 ũkaigĩra deposit ya milioni balance ũkarĩha na mĩeri 6 broti icio ciothe ciĩna title nĩ kũndũ gwaka na ũseto immediately hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909 mũndũ ũngĩkenda gũthiĩ wabici ciĩ kũrĩa Thika building twĩtaga Emco Plaza building third floor room 302 kuni kwa ofisi ya Tayari cirĩ karibuni sana rĩu tũthikĩrĩrie ndungata ya Ngai Pastor Sam Mwaura na Ngai wa muoyo mũrathime mũgĩthiĩ gũthikĩrĩria asante Pastor Sam karibu sana asante sana ujiraga life is spiritual 100% mũtũrĩre no kĩroho
maundu maria mekikaga mamba gukorwo mekikite thiini ya kiroho eni nigetha magacoka guka gwikika thiini wa thina tuturaga niguo karibu sana nikio ka muthenya wa umuthi niguo niguo tukorwo tukiariria andu maundu macio tondu ni kuri maundu magiaga andu na mundu akona tari maundu ma kawaida marekika no ndaramenya he bara yambite kurwo niguo kiroho-ini uguo na mundu atana rwara he undu ungi ukoragwo wikitikite na hau eni ona kionaga ringi mundu angikirota arwarite na wokira kiroko kore wi murwaru eni niguo kana orote wone ukiywo wokira uguo watindari ukore ni wirwo kai tondu maundu maingi maria mahanikaga ri makoragwo thiini wa thi ya kiroho nigetha riu tuke tumone riu ri makoragwo mekikite thiini wa thi ya kiroho niguo ona ungithoma ibuku ria Jeremiah 1 ri ona Ngai arera Jeremiah ndakwiyona to nombeka ndaini ya mamu wanyu oiki oiroho wake tondu aciari kire matuheaga ri ni mwiri no roho ri ukoragwo wina mwathani ukoragwo uri okuo ona ni ndokire gukuthi tene ni kure riu mwiri ndacokire guka kuhero riu guku no thiini wa thi ya kiroho ri mwaura ari okuo tondu ari meciria-ini ma Ngai niguo uguo muthenya uria waciarirwo tigwo ati Ngai eciririe ati no ciarwo aca na nikio nginya wendo ngihotire nginya kurutwo kuma ndaini ya mamu wanyu na he topic turakoretwo tukiarire ndio kandi twarikiririe ya ki ya kuruta mahu iyo ni kari muno tugaga mundu akorwo na indo ithatu soul body and spirit niguo na hindi ria waruta ihu ri uragaga body no soul ndonahota kumiuraga na nikio ndagweta hau ona andu aria ingi muno moragagwo nikio igua ringi mundu andu aria manoraga andu igua mundu ringi agiconfess ati mundu ucio ni akoragwo ni mundu ucio ngi utuku kana ni ambagiria kugieka tondu roho wake uri umwe tondu roho wake ri oko Ngai igite okaikara thi miaka 100 ri koguo miaka 80 roho ucio wa mundu ucio ni ugukorwo kigia andu ni ugukorwo kimugia what okay koguo he maundu tubatarite kwimenyerera muno thiini wa miturire itu matikanae gukarehe thina niguo umuthi nikio ndenda twari uhoro wa hinya wa tiri tucoke twari uhoro wa kirumi gia tiri okay indo icio twiri tugucirora tondu kindu kia mbere ri mundu ri ni tiri mundu by the way tondu Ngai akomba kumbire tiri akiumba mundu na mundu ariaga kuma tiri-ini gucirio na indo ciothe no tiri ona ngari ona mai maya kai mumite ni tiri mundu na nikio gitumaga atiriri Saimo gutire kirumi kirutaga wira na ihenya muno ta kirumi gia tiri okay kirumi gia tiri umuthi turi ungirwa ati ndukana kinya tiri wa kwanyu riria ukaukinya ni mwene guo hingo yo kirumi riu gikaruta tiri ukaruta kirumi kiu tondu miario yothe yario miuru tugaga ikaraga thiini wa thi wa magoroho na maita maingi miario muru ungiario ikaraga tiri-ini okay wetereire ati mundu ikaraga riera-ini no ikaraga taru kirumi ri maita maingi kirumi gia tiri ikaraga tiri-ini tondu menya tiri no iguaga tiri no waragia by the way nginya andu aria marwagirira wiyathi njigua magikua manyitaga tiri na ni gwati munene muno andu acio ni mahitirie muno tondu njigua manyitaga tiri na makaria ciugo riu tiri ri umenye kindu kia mbere ri tiri ni uri hinya waguo na ni kwenda gukwira ha gutiri kindu Saimo Ngai akoragwo nakio matu-ini okay indo ciothe ci tiri-ini ona kigutire ona ki uguo ndungimuhoya ngari ya guikurukiria ngima kiugo kia Ngai kiugaga Ngai ombire thi na thiku 6 ya mugwanja kihuruka ona thaa ici twi thiku ya mugwanja Ngai ni kuhuruka ahurukite etereire atiriri ni ndombire mundu ni ndombire tiri riu ndirenda faida kuma gwi Saimo okay Ngai gutire wira ungi araruta Ngai ni kuhuruka ahurukite kindu kia mbere ri no nginya wambe umenye ati tiri ni ki twambe tukinye hau tiri ni ki tiri ni mundu ni tiri na nikio nginya mundu wa mbere etagwo Adama ni kuga atire mundu uyu arutetwo kuma tiri-ini na Ngai omba mundu aririe na tiri akimwira ati nawe tiri ruta kiria mundu uyu aririaga etagwo Adama kana Adamu ni Adama na Kihibiri etagwo Adama mundu urutetwo kuma tiri-ini okay riu na kumanagia na tiri ukiruta thukuma ukiruta nyanya ukiruta biribiri roho matunda nigetha mundu ucio riu ariage tondu tiri ni ta nyina wa mundu uria Saimo uguciarite mwana waku na niwe mwana uyu kiria aririaga
niwe mwana uyu niki kiria bataraga niki oguo niguo tiri uhana koguo ni turi kimundu kinene muno kiria tumite hari kio na nikio gitagwo tiri okay tiri uyu ni akiri kimundu taru tiri uyu Saimo urakiigua uguo turaria okay tiri uyu urakiigua miario no turaria haha na nikio henderia Kaini oragire brother yake ri Ngai amurire tiriri kuma mothe we Kaini tiri no akurega by the way na tirire ugutura tuika mundu akurura na mundu wothe ugakona ri ni agakuraga tondu amurire naguo tiri ure wathamie kanua wamerie thakame ya muru wanyu kwa kuma mothe no aguthura tondu tiri ni uri kanua arafu uga amurire tiriri na ni ndakuingata uthio-ini wa thi tondu ithio tuikaraga face uthio-ini wa thi ni riu tuikaraga uthio-ini face-ini ya tiri ya thi na nikio Kaini acokire na hau akimura tiri mwathani iherithia riu waheri neirito ndingihota kurikua Ngai ndamuiguirire tha asa ni ameheri rito muno na tareke gwire Saimo omothe andu ingi muno mathina maria twina mori Saimo turutite tiri-ini mirimo mingi tukoragwo nayo Saimo yumite tiri-ini okay tariu ri ningura uthio cothererie muno na uthio wike research kuria guothe kwana corona masibo maria mari matene na mahedimeni maria na corona matene thiini wa family ni ciao tondu ni andu mahatagiriria andu muno ni andu na mihaka ya nginya ya migunda oguo niguo ndirakura Saimo atiriri imwe kwe mundu nginya umuthe mungirigania nake ukone Saitani uriganitie nake edi muno aturi athongithagia muhaka aturi athongithagia ona ni ndanarigania na mundu hana oguo agathongithia muhaka ngoka guku Nairobi aturaga athongithagia na imagine iji futi te muno ngithongithie futi ta 5 Saimo gutire kindu ngihanda hau na gutire kindu kingikura hau na tondu Saitani arenda uingire thiini wa kirumi arenda uingire he maundu matagirire ukuraga atiriri ni uri gatama ta thuri ngie Murang'a na thuri ya Kiambu kiria Murang'a hii na migunda kwanza na migunda menga Murang'a na no imagine nginya andu makiuragana ndakura atiriri muoyo wa mundu ukauma keyaga 50 by 100 Saimo oguo niguo gukorwo kuhana na thina witu uria tukoretwo naguo Saimo umite tiri-ini wa gwitu na ni njiraga Ngai undu umwe na nigura kuhoera nginya mwiroreri witu haha Saimo gutire hindi nie ingiria tiri-ini wa gwitu na ndore nyuaga tiri-ini wa gwitu na ngathiko tiri-ini wa gwitu ni njiraga Ngai andeithie muno ati ndikanathikwo tiri-ini ucio Ngai akahe handu toria ithe witu wa witikio Ibrahimu ekire we mwenyewe ri agurire mugunda wake agithika mutumia wake no nake we mwenyewe ri agithikwo hau na ni njugaga ni ndigathikwo tiri-ini wa gwitu tau ni gatiriga gwitu Saimo ri gatiga kinyuika na nikarume tacio arume atano riu mundu no ga 50 ga 40 by 80 kana 50 by 100 ni kanyamu kanini muno niguo na ni kanyamu kau gaitu ni ndigekagira mathabu tondu Saimo ri na mwiroreri witu kwi muhindi aumite India niguo agoka guku gwitu Kenya na akaiga mabiashara magatherema no ndari tindanagira na tiri-ini ucio na riu kiria gitumite tukorwo na mathina maingi mirimo mingi nginya irakorwo twinayo Saimo irumite tiri-ini tondu tiri kwanja tareke gwire tiri ungicirirwo mwiroreri witu ungicirirwo andu aria manakorwo na macira ma tiri thiini wa family tiri ucio ni guthahothahaga atiki andu aria manakorwo na macira ma tiri ma migunda na niguo me maingi ni taru huragirwo mathimu guku Saimo akabugunda brother ciakwa ciekire mugunda witu ndatunyirwo uguo mugunda ucio no athaha tiri ungicirirwo tiri ucio ni guthahothahaga okay wakere Saimo tiri wakwa nyuwe we kihi ukwe we kihi we ukiothugumira ugekaga tuhumba ukohothitie muno tiri wa gwitu by the niguo no me no ku ginya rorera rwakwa ginya gikonde giki gia kurua gikou kirio kou arafu ri kiugo kia Ngai kiugaga atiriri nguo nguru ndihumbagira njaga tau tiri wakwa nyu ni mukuru muno wari waguka ui ginya guka ui ginya baba anyu eki tiri ucio ndungithaka naguo tiri ucio ri kumaragia na hau ri woka wakura ri ukagoga kumenya Saimo ugakuira muno tiri ucio konyuka ukuirite muno ukambia kugura we nie ndiratumire baba anyu akuya tari kindu
ndiratumire guka gwaku atari kindu we ni weu ndiratumire guka gwaku ni kuhuta ni kuhuta kwanja witu Saimo guka witu akuire ni kuyo njiguaga uguo Saimo guka witu ati akuire ni garagu ngai ta imagine na tiri ari magatiri munene tiri wado aigana atandatu nginya ngoni ya bebe stigiuma kai tondu na ngijigua nireka omenya kindu ta mugunda nireka history tari ukarora migunda ni history na wakere tiri no igaga record eni tiri no igaga record angiko tiri wa kwanyu ana cirirwo miario wandikaga thiini wa tiri ni ucio ni twacirite na mundu wetagwo ng'ania riu naguo woka ningi wacira ri naguo ukandika ni twacire na mundu wetagwo ng'ania tiri ni ndekirwo u tiri ni warutirwo magongona kumanagia na hau ri tiri ugathaha Saimo eno na njiraga andu haha no ugure ng'ombe rau magarita 20 siria yakinya kwanyu yambie kuma kuya ta gikombe iyukie hau ne kare haga bunjo muno gikamu ikagie mateke tondu riu tiri wa kwanyu ri tiri wa gwaku wingira regete yoka tiri ni wa kirumi na kumanagia na hau ri ginya kiria ngenyitwo ne tiri ucio ri gigatuika kirume kani kio tumigunda tumwe ukoraga ngai ginya waru tutingiumia ginya ki tiga waru mugunda utangihoria gacuku ka mbembe na ne murimite ni ndirario ndo ndaneka ni Saimo ndanarima ndaguraga fertilizer ngagura fertilizer ta ngunia ta 5 ngathi ngagura thumu wa nguku wothe ati nigetha ikure woi ona ki ndingeka mathagu ati ni hathara ndathie ukaruta gacuku kamwe nginya ringi mboco gacuku nginya mbeu yo yenje ya kuhanda hatire mama mandukona no cokire nduka mundu wahandite na Saimo ona gwi kundu mundu raturora ungithie thiini wa mugunda ukore ni ciana ciaku thikaga wingire thiini wa tiri uguo ukore maundu maku ni guthika thikaga ng'ombe ciaku ni gukuikuaga mburi ciaku ni gukuikuaga ni tiri wina thina Saimo ongikorwo ni tukoria maundu-ini maya na njira ndaihu muno angikorwo he kindu mundu agirwo ni kwamba gwika Saimo ni kwariria nginya tiri tondu nginya no uthie itura ria kundu itura riu rikurege tiri waku ukurege biu wagerie gwika kaundu gothe ukore tiri ucio ri mandura gwitikira na nima ni guthiaga uguo niguo ugithiaga kundu wageria ga biashara wageria ni atia kila kitu inakata ona ngigithie kundu uguo kumanagia na hau Saimo uthine na tugaga ungirumwo na kirumi gia tiri ona uthie America ona uthie Saudi Arabia ona uthie Qatar ona uthie Dubai ugukora bado kundu kuguo gikurega tondu we iguru ria tiri ucio ndo uguo warumwo na tiri tikuga ati ni uguthi kuria gwitikire aca ni itura wacenjia no bado uri no tiri no uria kai tata riu ni ri ndi njirite cira wa migunda miaka 10 ndacire cira wa migunda miaka 13 wacira wake undu gwithahia tiri ucio ni ndiamenyaga riu maundu maya na nikio ndi experience yo gudiraiga Saimo andu ingi muno mana cira macira ma migunda ri gutire maundu maritu ta macira ma migunda miaka 10 ngai miaka 13 otuagira iko niguo gwakona macibo ma tene niki gwathiite na mbere ta ndariria hau tathikiriria Saimo otuagira othiaga na mubuto mweru ugaikaria tote tou twakwa headman ugaikaria tote tou twagwa cibo no guthongaga mwaka ugathira ugakora mubuto ni kiraka ociraga niki gwathiite na mbere niguo cirire mugunda ni ndacirire mugunda tondu wa riri ni ni ngwiraga ndari wa mwana ni ndi mwana wa Singo matha niguo na ndi mwana wa Singo matha no oko kwe andu mari amene niguo ni ciana cia Singo matha tondu tene ri ona muiretu angiacokire kwanyu niguo Saimo wonaga kuhatikwo mugunda niguo wonaga mundu woka kumugia wonaga mundu woka kumuthinia tondu andu a tene na athuri aria ana hau kabere ona riu kwina ruruka riu ona thaa ici metikitio tonga ni tiri niguo onaga riu ena mugunda munene ri ucio niguo atonga riu nie ri mami aingatwo tondu mami ni kuingatwo ingatirwo ujira na guthi ni kuria athinjirwo mami witu ahikite kamurimo ga gwitu magithinjanwo na baba witu mathinjwo ri agithinjwo mburi 64 igitwo thakame kumanagia na hau ri mami akirijectwo tugicoka kwa mama twacoka kwa mama ri na ni ndakwira andu
ohoro wa rejection tondu ni kaundu nie ngereire twacoka kwa mama witu ri ku kwari kuru muno kwa mama witu tondu riu umenye nginya ciana cia anko cia kwana ne maranjindorera haha matwiraga guku mutire mugunda na ni mugunda wanyu mugunda riu twi twacoka kwa soso wa soso wanyu riu twacoka kwa soso witu ndwi riu ni mugunda wanyu wa soso wanyu ti witu riu ndwi imwana cie tene imwana cie igiri ciana cie igiri nicio cionaga mugunda wao mamu wanyu ni niguo ni ndanyita riu tondu mami witu ri riu ucio ndangeheo kindu arabu heritwo ndamenete gwitwo manjetaga tanga muicaka muyo ate muicaka muyo ri ni mwana uria wa kuhikwo na nyina kana wa gucokio ni ndimenyaga kindu kiu na riu mami witu agicokio kuria riu tukirejectwo ni kwambiririo macia twehere mugunda-ini ucio tukiingatwo ningiri kaundu karitu muno ni na family itu omenya twacoka kuria gwitu mami ni aremirwo ni kumiriria giconoko kiu koguo mami witu ri kumanagia na hau ri agitutiga gicagi agioka guku Nairobi niguo oka guku Nairobi ri tugiikara riu kuria tugiikara kuria gicagi na cucu kumanagia na hau mami ni acokire gipass pass riu akua riu agitutiga atutiga kumanagia na hau ri mama riu ni kwambie na ndi mwendete muno njugaga ni ngoma ya muhuthagira mama witu makiamberia macira ithuĩ tutire mugunda kuu hati ona gukanga ni igite tutikana heo migunda riu nona riu tondu niguo twakugeria kumutunya tu oro uguo riu ni ndamwiraga atiri kamutangiheka mugunda kanini ni undu wa ciana ici citu mutiga tore inyu muigua uria wanyu igana but tuhei kamugunda kanini onyone gakurera ciana ici citu niguo mama witu akenjia guku mutiri mugunda onaki na ningi mwira nani tondu turia ngai uria munene nie he maundu meri njitikitie niguo tutigire thirikari ni atuhe mugunda oko thirikari ndi gutuhe mugunda ri inyu ni mugutuhe andu aria ithio maciaritwo ni cingo mathari tumenye kuria thirikari maheaga niguo na ningi mwira na ningwambia cira akenjira wathi kwambika cira akenjira thie no wambe kwanja thie wikire cira ucio no wambie muno na wikire kio muno no ukumutire kindu Ngai na ni uri muno na ni njugaga uguo saimo maundu maria wikaga na maundu maria maito maingi mekaga meandikaga tiri-ini ucio ni saimo ni ndagiikire muno kuma na gatirifu kau ngiuga atiri riu mari gwika atia ciana ici citu ri ngucitwara ku na hingo yo ri tuikaranga brother yakwa ni njuga ni acokire kiuragwo niguo o gacagaca-ini icio cia migunda iyo mugiciria migunda tugiciria migunda uguo arahirwo ni undu wa mugunda riu ni uri ndingihota kuga uguo no ni matondu tumite cira thika wa mugunda koguo ri ni ndacoka kuona brother yakwa uria njugaga oragitwo ekia Bumosari riu kwenda kuga atiri kumanagia na hau ri ngiuga ni gwika atia ni ngucukuma cira ucio ni ndendagia tugombe twakwa ndarĩithia kaburi ngakendia niguo cukume cira ngathi ngekĩra caution mĩgũnda ndikendio ati nigetha ndikae ti kwendio nigetha ndukae kugaywo ithuĩ twambe tũingĩrio ũgai-inĩ wa mũgũnda ni Murang'a thiĩte ĩno cira ĩno Murang'a ĩno cira wa mĩgũnda ndathiĩ njĩkĩrĩte ga caution rĩ ngakora nĩ kararutirwo ningĩ kwe maĩkainama ngaigua ruo na gũtirĩ kĩndũ kĩũrute kuona ũracira na andũ mena mbeca na we nduri o ni mahotete ni megwitia ciana ciao mbeca we nduri mundu ungitia tiga Ngai na nikuo njugaga ha Ngai andeithagia muno na ni njiraga mundu ha ndukanacire na mundu wina Ngai kana ndukanambie mbara na mundu wina Ngai ndukanetigire mundu wina mbia tori ungitigira mundu wina Ngai saimo kuria Ngai angigutwara ni kunene gukira kuria mbeca ciaku ingigutwara nima ni ngwiraga ha ni ndonaga ati ni kirota ndirarota hingo yo tuko ngona ni kirota ndirarota ngona ati ngathĩti ndareherwo no me hingo ndi munini hindi ru mugicira hingo turacira cira wa migunda ngona ni ngathĩti ndareherwo ngona ngithoma ngona tubisa ngathĩti-inĩ uria mundu onaga tubisa ndathie Murang'a ri ngakora mundu uria ndonete ngathĩti-inĩ kiroto-inĩ ri niwe ndakora Ngai uhoro wa Ngai ni muritu muno ngakora riu ha ngathoma uria ngathie na hingo nginya ndi ndakinya Murang'a uguo na imagine ndakinya Murang'a mundu uria ngakora kuu kwa migunda uria ndirora mundu uria ngonete ngathĩti-inĩ ni uyu ndamwe mathina makwa maundu maria mothe ngereire akanjira ingira ha mwanake niguo ngathie ngateithio ndathie thika nie macira magicirwo Simon Ngai akoragwo ahariirio tuko nie wakwa wathiaga tuko nie ndakoragwo tu onyingire na hau niho ndameneire confirmation onio othie kutu Ngai ni directaga ingira thiini wa mugunda-ini ingira cira-ini uyu na waingira nie ni ngeyonania ate hau niho ameneire ki ni hau niho ndameneire macira ma migunda o mothe Simon ingĩigua ni turacira na mundu macira ma migunda ni no nguhe
tondu gutire cira takataka mahana macira maihu gutire cira takataka ta cira wa mugunda ngai kenda ngora andu mahinyagiririo ma zaimo mahedi meni maingi hende ngai anyumiriire tu kwa kinjira atiriri ngiona family hakuhi na haitu iciraga ciana nguruki ati ciraga ciana nguruki ugakora ati kwina brother ta ithano nana ni aguruki okay ngienda kuria ngai niki ngai niguo anjaririe atirira kinjira atiriri nuona aya he mundu matunyire mugunda okay mateithiririo ni headmeni wari wa gwitu hau gatene na magateithiririo ni kanjura tondu andu acio na hau matene mari na hinya mwinene muno na miturire yao ri yahanirio guo matunyana migunda iyo Simon nigetha njuke kwaria maundu maya ri cira wa mugunda ni kindu andu ingi muno omothe makuite metuburi-ini mangeheo chance ya kuriuka Simon kiria kimarite ni tiri na macira mau moru biu ni gudiga ginya gukire andu maraturora ha na mundu mama ni aramenya na niema oregeirwo mugunda na nikio ngai erire mundu etagwo Kaini atiriri ndiraigua thakame ya muru wa nyukwa ikindirira kuma tiri-ini tondu Simon kuri thakame iriraga niguo kuma tiri-ini migunda mingi twinayo niguo broti nyingi turetia nacio indo nyingi twinacio ngai ni araigua kiriro giacio Simon kwi andu ona mothe maraji ndorera mundu aturaga ariraga ni kamugunda atunyirwo ni muru wa ithe ni kamugunda atunyirwo ona baba ni atunyirwo Murang'a mugunda na maigwe aria mekire uguo ndakora nona mugunda ucio na saitani tareka kwa Simon saitani nigetha anine family nyima ri no tunyane nginya gakuota ka mugunda tu na uigue hinya na ni uramenya o magukaneana nigetha family yaku yothe ri ithirire uguo aya matunyana ti ati he benefit makuona he mugunda ni kumanina na riu no angiura atunyana Simon ni ngoma akaingira tiri-ini ni ngoma kagerera hau akamenya gacera gakanina family no niguo ni matunyana kahaburi kari kieka by the way ona mandiko-ini ni maugite ugurugano rwa Ahabu erire kamugunda makamutheni kamuthabibu kamatunda akiririria na ari na mugunda munene muthamaki wari na mbeca niguo angiahotire guthii kugura migunda agitunyana kamugunda ona ucio ni kugura kana gwitemera ire kuria gutakirimagwo agitemera kamutheni agitunyana no muthe andu ingi muno maratwirorera mangu maho mathina maho miturire acio nacio guthiuka ciana nyingi ituraga na guku njohi-ini mama makongi ku research gutwirio muno tiga ni kuri andu matangitika kwitikira hata Kaini ni moe kiria gitura kimathinagia ni moe niki ni moe uguo family ya natunya angikorwo family kwanyu mwana tunya na mugunda what are the consequences ni maundu ma muthemba tocio riu gukora mirimo ni tukurora thiini wa Biblia mirimo mingi Simon ikoragwo tiri-ini niguo mathina maingi muno Simon tukoragwo namo makoragwo tiri-ini ndiraria na andu umuthi uguo nginya me America uthata uria mari naguo kwao maturagia America mathina maria mari nao na mathirite mari ingi Simon ti kuri ukurathimirwo ni gukoro we wina kirathimo kiumite kuri we wina kirathimo kiumite kwanyu tiri wa kwanyu wina kirumi angiko tiri wa kwanyu wina kirumi ona ungithie ku uturaga ubugatagwo na kirumi giki na ni ngwenda kwira andu haha na ni tutige gutinda tukihenio Simon Kristo ri niguo muru wa Ngai uria njitikitie muno no ria nyendete muno ri Ngai thiini wa Genesis ithatu aruma tiri ri tondu gutire handu nginya Adamu arumirwo niguo ni tuko hathiini wa Biblia ni tiri warumirwo na nikio giatumire nginya Kristo nake okari agikirwo ngobia ya meigua kuria Kidron nigetha thakame yo ri itatire mugunda-ini ucio na tiri ri kumanagia na hau ri ugigithahorwo kana ugigikorwo no tikuga ati tondu Kristo ni akwirire tiri ucio othie wike maundu matagirire thiini wa tiri-ini ucio kirumi ni gigukunyita ona tiri ucio wi mukwire Simon ungithambia ngirathi ucoke othie umikire ati tondu ni ari thambie tikuga ati kiko kiu ni kiehera na Kristo ndi ni akwirire na kireha migunda na kirira tiri no muthe kiria gitumite thutha ni maundu maria tucokete gwika thiini wa tiri-ini ucio Simon ndiraigua uria Ngai araiga omuthe Ngai migambo iria araigua yumite tiri-ini
Simon ni migambo ya andu mahinyiriirio niguo ni migambo ya andu matunyanite indo ciao Simon onge ngai mwathani atuteithie na muroreri wako ona ungitunyana indo ici ngai ageka kaundu atigirire indo icio ciothe ni ciacokererene eni ala tathio karora andu aria aingi manatunyana ni ona ne njui family imwe eingagira thiini wa migunda hakuhi na nie maingira ri makaumba maguru mathi kurima mugunda ucio na ni moyo wega thini ucio wao ri mugunda ucio ni gutunyana matunyanite no tondu ngoma arenda othe mathire kamugunda-ini kau ukoraga kamugunda kau gutire mundu urenda gugacokia na moyo nginya thina niki riu ni gaki gakumuria gutire mundu urenda gugacokia tondu ni kamugunda karia kahabu ni kanini kega tondu Saitani enda okuo meko kumanagia na hau ri ukora kamugunda kau kamuri nyuothe inyuothe nginya ruciaro rwaku tiri wakwa nyu uratwirorera ri ni maundu mariku wandikite tiri wakwa nyu ri ka history kaguo ri wandikite wari wao tokwa hiyo ri magana tiri ucio wandikite ni wakamau na no ukore nginya oteri-ini ucio ri mwene orageirwo ho agitunywo tiri to ona andu ingi ndakura mekaburi-ini morageirwo tiri andu ingi gukorona magurukite mari aguruki aingi mathukitio ni tiri kwanza ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ kwanza Mũrang'a na gũkũ gwitũ nyumĩte ngai kamũgũnda atia gagakwa gaki ti kamũgũnda gakwa na Simon na rĩkũ Ngai no atũrathime twĩtĩkie Ngai ta Ibrahimu nĩguo atĩ ithuĩ mwathani nĩ agatũhe mũgũnda wa kũgũra na atũhe mũgũnda wa kũgũra tũ dedicate kwĩ Ngai tondũ na ndũĩ ningĩ warĩ wao okay tondu nyingi wari na nikio migunda thiini wa miaka 50 yacokagio ikadedicatwo thiini wa miaka ya Jubilee nigetha kumanagia na hau ikamurirwo Ngai igatigithũkanio tondu kamugunda gakwa nyu Simon gakuhana atia riu kamugunda no guo hana no thiukarwa muno ungitherema utonge ukoraga nginya mugunda waku ni watonga Simon ungithina ukoraga nginya kamugunda gaku ni gathina gatirutaga onaki gatirutaga naki Ngai na ndora muratwirorera haha ungigura mugunda ni utongaga mundu ranjirire atiriri ndaririkana aranjirire ati mugunda uyu wakwa ri ndiri undu itarawikite no toria Jesu augire ati ndaurimiire ngawitiriria mai ngeka maundu mothe na ndunaumio naki thiini wa Isaia 5 riu anjirite ati konde no hoti wa kuruma mugunda uyu ni ingia ahandite tukabici tukakumio naki kari kiki mugunda-ini ucio ni athia menya atiriri niki kiandikitwo mugunda-ini ucio niguo ni athia menya ati niki ni hahena thina na umenye kindu kia mbere migunda yothe ni ya Ngai niguo thi yothe niguo we ona tudire ona ni thi ya Ngai tuthukitie na manyumba maya twakite uraganagire thi ene uraganagire thi ene niguo thi yothe ni ya Ngai ni kuria tuhete tu tumirimage ona waku guti kundu kamitwara nima ugatiga gukwe kirimo nima na nikio Ngai aragatira Ibrahimu na endio ni ihĩcia hathara kwanza na manyue njohi no tire guku no irumi si Ngai ndatuteithie muno tumenye uguo Simon kire ubataraga ki moko-ini maku niguo na mundu wetagwo uria ri Jacob ni amenyire undu uyu niguo hindi ria arathimaga mundu wetagwo Isaac ri Isaac ri hindi arathimaga Jacob ri amurathimire na tiri okay how thomera thiini wa Genesis 27:27 Genesis 27:27 kiambiriria 27:27 kiambiriria Genesis tira hau Genesis 27 nigetha tuingire topic-ini itu wega tutire twamingira ona tutire no raiga atiriri nake agithii hariwe akimumunya riria Isaac aiguire kihera kia nguo ciake ri akimurathima akiuga atiriri he kihera kia muru wakwa ni ta kihera gia githaka niguo kiria kirathimitwo ni Jehova Ngai arokuhe niguo ime ria matu-ini ici ni irathimo iria mundu wetagwo Jacob arathimire muriu mundu wetagwo Isaac arathimire muriu Jacob amurathimagĩirie na tĩri tondu nĩ ngwĩria gũtirĩ kĩndũ Ngai akoragwo nakĩo matu-inĩ nĩguo thahabu tĩri-inĩ maguta metagwo tĩri-inĩ mbeca no ciumaga gũkũ irio indo iria cia goro mũno na tĩri ũngĩgwĩtĩkĩra Simon watonga tĩri ũngĩgwĩtĩkĩra nĩ watonga nĩguo ũmũthĩ tĩri wakwa nĩ ũngĩkwenda
ona othie ko tiri wako nge ndungikurega no tiri wako nyu ngikurega umuthi uguo ungitura wi murege na nikio mundu wetagwo Jacob Isaac nioy uhoro uyu akirathima muriu akimwete ndakurathima na tiri kwanza gacoka akamwira atiri na ni ndakurathima no noru wathi tondu tiri uyu ni uri unoru wena indo nyingi muno ni uri unoru waguo agicoka akimwira atiri ndakurathima na imere ya matuini niguo tondu Ngai hindi iria ona ground kana tiri mutheru kiria athagiriria ri ni kirathimo no muthi ni tondu migunda iria turimaga kuria tumite Saimo ni migunda ina giko ni migunda ina irumi Ngai akaga handu hagwatheria kirathimo ni undu wa maundu maria mekirwo tiri-ini ni undu wa maundu maria mekirwo tiri-ini uyu na ni tuigire haha andu aria othe manathie kwago andu aria othe manathie kwaganga tiri wao ni guthahaga na kumanagia na hau tiri-ri ukambiria kumarega ugakora ureka undu wothe gutire kindu kirakwagerera niguo ona ndonaga nginya andu Saimo nginya makaga nyumba ikamomoka yuri ukoraga andu ni marathi guthika indo tiri-ini wene ni guthahia tiri ona tathiukarwo nginya kundu guothe kwana rutirwo mithaiga he kundu gutitheremaga niguo kundu guothe Saimo ni tariri kundu guothe andu manarutira magongona ri mauganga ri kundu guothe kwana thinjirwo kwana rutirwo magongona ona kuria wigua ati neguo kuithaka-ini nikuo gwathinjagirwo magongona moru ri kumanagia hau tiri ucio ni guthahaga na tiri ucio ndungikuhe kundu Saimo ino no ige biacara gikomba ume na milioni cia kuithano uke wige biacara gikomba ukuigete gasto-ini gaka tuge ka kwendia example ga kwendia mitumba na urehe nguo njega muno kumanagia na hau milioni cia kuithano ri ithire ni guthiaga uguo hoke mundu ngiumete na kugicagi na ngiri ino oke na ngiri imwe oke na ngiri imwe oke ige ka biacara hau ambiririe na tuvesti na tutiria kumanagia na hau mundu ucio athereme tindo ingieka ati aca ni indo ciaku imeretio ni tiri mundu ucio ni tiri wa mutia tiri wa tahika kiria wena kio tondu tiri uyu wena indo nyingi muno ni andu igana umuthi uguo turariria indo cio imeretio ni tiri-ini uyu na Saimo tiri ungikwagirira indo icio no ugutahikire utahike wambi uige ka biacara haha wambirie kuona kumanagia na hau biacara we thereme wambagirie kwira andu ndambiririe na kanyoi magakwitaga twa ate okoro mundu njigua ate wareraga nguku akiuga we ambiririe no gathagu kagwire kuma kwa neighbor na riwe na nguku nyingi muno niĩ ndũnjũrie Simon ndakiambĩrĩria biacara yakwa na magana merĩ nĩ wanjĩraga ya kwendia kĩrĩa ya kwendia ndawa cia nyenje na ndahetwo magana mau merĩ nĩ brother yakwa nyirũke gĩcagi harĩte gũkũ biũ tĩri ũndegete wa Nairobi tĩri wa Nairobi ũkandega nĩguo niĩ Simon ngwĩciria niĩ wĩra ũrĩa ndutĩte Nairobi mũno rĩ tondu tiri wa gwitũ rĩu ndĩrenda gũkwĩra haha tondu niĩ njaragia maũndũ marĩa niĩ hĩtũkĩire na njaragia maũndũ marĩa ndĩna ũma namo atĩ ũngĩnjũria kĩũria thĩinĩ wa maũndũ maya rĩ nĩ ngũhota gũgũcokeria nĩ ũigua tĩri wa gwitũ nĩ mũthahu nĩ ũigua tĩri wa gwitũ nĩ twaũcirĩra nĩ ũigua tĩri wa gwitũ nĩ ũrĩ mĩthaiga nĩ ũigua tĩri wa gwitũ warĩ nginya na mĩthaiga haya niĩ nĩ maita maigana ndanaruta matumbĩ mathikĩtwo gwitũ matumbĩ ni na gũgathikwo nyũngũ gũgathikwo mĩcumarĩ ngai gũgathikwo tũrũrigi kwanja mũrango-inĩ gwitũ tũkĩingĩra twakĩ Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ nona matumbĩ maya ũguo mathikĩtwo mũrango-inĩ ũyũ tondũ hingo ĩno ndaumĩte mahoya mathikĩtwo mũrango-inĩ haitũ harĩa tũgeragĩra na ũririkane twĩ ciana cia single mother rĩu hingo ndahonoka nĩ thutha wa gũcirĩra mũgũnda mũkaneo mũgũnda tondũ na ndũnandĩkĩria kũnjĩra wacirĩa mĩaka 16 kana nĩ mũkũneo mũgũnda rĩu twacire mũgũnda tũtanetwo mũgũnda rĩ niĩ rĩ nĩ ndahonokire rĩu nĩho ndokire rĩu kũhonoka nĩguo ngiamba rĩu gũka kũhonoka no nĩ ndagũire nĩ ndĩũka gũkwĩra haha nĩ ndacokire ngĩgwa rĩu ndahonoka rĩa mbere rĩ hau rĩ nĩho ndambĩirie kũhoya Ngai ngĩambĩrĩrie kuona atĩrĩ gũkũ Saimo gwitũ matikawaida ngĩambĩrĩrie kuona atĩrĩrĩ maũndũ maya marecokera kũrĩ niĩ mami witũ nĩ aingatwo nĩ twoka kwa mama na wa mama rĩ nĩ matũingata nĩguo na niĩ nĩ ngwĩraga ndĩ mũnini niĩ ndonaga atĩ mami witũ nĩ agakua tũrĩ anini na nĩ tũgatwara orphanage ya Kandara koguo niĩ ndiendaga kuona orphanage andũ arĩa moĩ orphanage ya Kandara niĩ ndiendaga kuona orphanage ya gwitũ
na gwitå nä handå hetagwo gakåi koguo ndahätå kagä njä ra kå ndå kå nene må no nä ngå gå twara gwitå ngagä njä ra ya karä mwaro na hena shortcut ndikone orphanage tondå nä ndonaga atä mami witå nä agakua tå rä anini no nä tå gatwara orphanage koguo nä ndahoyaga må no ngai ngera ngai mwathani ndeithie mami witå ndakanakue tå rä anini na hingo yo rä ä no hingo nä njugaga kwarä redio ya gä kå yå kä mwe ino yakoragwo yetagwo KBC yarehaga tu o gikuyu thaa igiri cia hwaini nie ndiendaga kuigua matangatho maikuo tondu riu ndeigua kwanja ati matangatho ma andu magitangathwo ri ndonaga ni kiundu kiria ati andu aria matangathagwo kuringana na haki ciakwa ri yanjiraga ati ni andu aria matari ene aria hihi morire na kuu Nairobi riu ati redio imatangathaga niguo ene maigue imamenye yathia gwa tata witu tondu hingo tutiari ka redio Saimo ngai ndaigua nä matangatho ngathi wikana kunja tondu kiundu kiu nä kä ingä rä te thä inä wakwa atä niä mami witå nä agakuä nä agatå tiga na imagine å guo nä guo gwacokio gå ka kå hana ngai å guo weciragia ndeciragä ria ndä mwana nä guo nona rä u ore ta imagine ndacira ndä må ndå må nene å guo na ndacira må gå nda ciana citå konanie korwo ndarä må nini rä tå ngä atwarirwo kå må ngä atwarirwo orphanage tå ngä atwarirwo orphanage o kä å ndå kä rä a ndonaga rä u tiga ndakoretwo ndä må ndå må nene na niä macira ma må gå nda Saimo niä ndamamenera hau tondå wathiä å gakora å må thä å kaigua nä ta wahotana å gathakä rwo karata nä ta wahotana wathiä ningä må thenya å ngä ũgakora kũritũhĩte mama nginya andũ acio nginya mahe ndimeni mau na macibũ maingĩ ndũkũmaruma niĩ ma nĩ nderire niĩ Saimo ndĩroire kĩbandĩ ndĩ mũndũ mũgima niĩ ndĩrokire ona ngĩroa kĩbandĩ gĩakwa no make mũno ona ngĩkĩrĩkia mwana niĩ ndĩ ũngĩrora namba cia kĩbandĩ rĩ niĩ kĩbandĩ gĩakwa nĩ kĩa mwana waregire kuoya hĩndĩ ĩyo nĩkĩ itakĩrĩ kĩndũ gĩa kuoya tondũ rĩu menyanire mami witũ akua rĩ document ciake rĩ gũtirĩ mũndũ woĩ kana nĩ kũhithwo ciahithirwo rĩu koguo ona tũgĩcira niĩ ndĩracira itarĩ kĩbandĩ ngai ona andũ aingĩ maratwĩrora haha matirĩ ibandĩ niĩ ndĩgũtacokire kũnga kũmenya andũ aingĩ matikoragwo ibandĩ Saimo na ti kwenda nĩ njĩra ona thirikari angĩkorwo mwĩ hau na njũĩ nĩ mwĩroragĩra nĩguo hũthiai maũndũ mamwe tondũ kwĩ andũ mangĩtũra na thĩna ta niĩ ndingĩatongete tene mũno nĩ kwaga kĩbandĩ rĩu ndakora kũndũ hingo nĩguo mbiroti iratinangi iraheanwo ciaheanagwo na ngiri ithatũ ndĩ gũkũ Nairobi no ndingĩona itakĩrĩ kĩbandĩ ndirĩ kĩbandĩ rĩu nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ kumanagia na hau mũtũrĩre ngĩigua nĩ waritũha mũno rĩu nĩ ndoka gũkũ Nairobi nĩ ndĩracira macira nĩguo mangũmĩire cira ndũrĩ ũrathira he ndimeni nĩguo hinyĩrĩirie nyũmba nĩ yamomorwo niĩ ndatharĩirio nginya kanyũmba rĩu ndĩrenda ũrĩa mũndũ arĩnjektagwo nyũmba gagĩtherio ithuĩ tũkĩingatwo sister yakwa na ngwĩciria nĩ arandĩndorera haha sister yakwa nĩ ndanyitwo sister yakwa arathiĩ kũrĩrĩa kaburi-inĩ ka mami na kũu maingatwo no kuo mamu wanyu athikĩtwo akĩrĩ kuo athikĩtwo nginya ndathiaga kũmwĩra mũtikĩhe igacĩra na mama witũ nĩ ndĩmwendete no nĩ mwahũthĩrirwo nĩ ngoma gagũthiaga tu kaburi-inĩ ya mami makanjĩra gũkũ gũtirĩ kĩndũ na nĩ ngwenda kũmenya gũkũ kwanyu kana ndĩ na ng'ata gũkũ mami athikĩtwe taũ angĩkorwo niĩ mũtinjũĩ tondũ marakwĩra matikũĩ ngai Saimo niĩ ndonĩire ngoma ũrĩ wagarũrũkwo nĩ andũ anyu marakwĩra matikũĩ nĩ ũndũ wa mũgũnda karĩ mũgũnda igana atĩ ũyũ ngai ndakwa Saimo na mwĩroreri witũ kamũgũnda ga gwitũ gatingĩkinya ĩka nĩko gatũma ũgarũrũkwo guothe ngai gakoke point mũgwanja na niĩ nĩ ngahũra wakwa mũnene na ndigathikwo kau nĩguo kau gathikĩtwo mami kau gagathikwo mwana wakwa kau ndigathikwo no nginya ngarehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio no nginya ngarehe kĩndũ kĩngĩ na mũndũ ũratwĩrorera haha ona we ndakũrathĩra ũguo ndũgathikwo kamũgũnda kau kanyu kau kamũgũnda gathikĩtwo guka guo kau kamũgũnda coguo athikirwo kau kamũgũnda gathikĩtwo mami wanyu kau kamũgũnda gathikĩtwo baba wanyu we ndũgathikwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩguo niĩ ngĩgĩcira nĩguo kanyũmba gakĩmomorwo nĩ wagirio ũkerwo gũkũ ndũkanonwo niĩ nginya ndakorire ndio wa gwitũ ũkĩmwĩra atĩa ngĩmwĩra rĩu niĩ ndio ũmenye ndirĩ na gwa kũinũka nĩguo na nĩ ma ndiainũkĩte tondũ ũmenye kanyũmba rĩu gagĩtherio harĩa ũikaraga rĩ ũngĩcoka ũthiĩ kũ hatirĩ rĩu ciana citũ cirĩ gũkũ iragĩũka gũtirĩ mũndũ ũngĩndeithia niĩ nĩ niĩ atĩ mũkũrũ na niĩ nĩ niĩ ndĩroneka tarĩ na kĩndũ na indo ciakwa ciothe kagombe ndarĩ nako tondũ ndarĩ kĩo gothe nyendetie ũcire ngacira
gothe ndikaigireire kamugunda-ini kau na Saitani ni arehaga maundu na kwa hakiri cia andu handu ha family itu ngeciria atiriri handu ha kuhuthira mbeca ici na migunda na macira ri katutangioya kambeca iria turahuthira na macira tugure kamugunda tunengere ciana andu aya ciana cia mwari waitu tucigurire kamugunda marenda gututhigitha ni ngoma matuthigithe nigetha tiri wa gwitu marege niguo nigetha tiri wa gwitu mature maregete na ndiraria na andu umuthi uguo kiria thina wao waumire kunyua kwa njohi kuria manyuaga thina wao ni tiri umite tiri-ini niguo tondu tiri kwi maundu wandikire na Saimo gutangioneka mundu wina maguta gutangioneka mundu ukumenya thina wa kwao oke aririe tiri ucio oke kumanagia na agutigithukanie na irumi icio niguo kumanagia na hau ri ugukora tiri ucio Saimo nduri kindu urakuhe niguo omothe family nyingi ithirite cia macibo na maheadmen na andu aria manakorwo kuo thirikari na madio othie wike research na mwiroreri witu ikuita ni matiri ona nĩ njũĩ family ĩngĩ twaciraga nao acio kwenya nĩ mwarĩ wa nyina na nĩ maratũrorera rĩngĩ haha mama na mwarĩ wa nyina nĩ ahetwo igai akĩhenerio nĩ headmen na cibu atĩ nĩ aragaĩrwo na akĩrwo anyite buti etereire mũgũnda wake ũgaĩrwo wagaĩrwo maita matatũ ngai na kumanagia na hau agĩikio bara kanjĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkũgiria Saimo Ngai aigue kiriro ngikimurira tiri-ini niki gukugiria kumanagia na hau Ngai arekererie agakurekereria iherithia riake Saimo gutire mundu ungicagura kuona uru gutire mundu ungicagura thina gutire mundu ungicagura gucirwo ni cingo matha gutire mundu ungienda kwaga no riria nginya rurere rwitu rukamenya o hindi ni utoire ndure migunda woria umete na guku konja ngwani na nio mena mbia kireo maraka mafroti maria manene muno guku nginya magatwandika nawe uturaga Murang'a na kuna kamugunda ka macani ati macani urona tari ngorodi ati tanjira Ngai atuteithie muno na Ngai atwende muno Saimo reke twaririe andu aya tiga gwitikira kamugunda tiga gwitikira ciana ciaku irumwo ni undu wa kacere ka mugunda atikinyite nginya eka tiga gwitikira ruriri rwaku ruthire ndakwira ni undu wa kamugunda wendagia tumacani agatwa magana maigana na tumigunda tu twagutunyana twi muriho twi muriho Saimo twi muriho ruingi muno no ngiko ungiuma kwanyu Kandara ume kwanyu Murang'a ume kwanyu Kiambu na kirathimo ona woka Nairobi Saimo undu wothe ugwika niguo ugukora ni uratherema niguo na riu ngimenya na nikio toka kwaria horo haha wahinya uria ukoragwo tiri-ini na kirumi kia tiri-ini nigetha wambirie gwika research na nikio tuge tiri-ini history tau tiri wa konyiro utaririe wari wangania na kumanagia na hau tiri ucio no igaga record uria tugire haha tiri muingi turaririo wina irumi niguo tiri muingi turaririo nduri kirathimo niguo na nie Ngai akandeithia na ni ukunjethera kamugunda gwa tayari kana kuria kungi niguo nie ni ngeka ni ngagura gatiri gatari na irumi niguo tondu tutiri twa gwitu turia tumite na guku Saimo tuihurite irumi muthikiria witu tutiri tu twa kwanyu tuihurite irumi tutire kirathimo tondu njugaga guka witu akuria ni kuhuta ta imagine ucoke uthii urime gatiri kau gake nari onako gatia muteithirie we ndorire nginya waru yako nginya akire nyumba ya nyeki kathirore ndakwira uthii ke research na ni njokageria Ngai ni na gatiri kau ndiko raruira ndakwira andu ingi muno matemenganite ri Saimo andu ingi matemenganite matengemenganire gatiri na hindi o mothe brother nyingi iraturorera haha itararaniria ni undu by the ni undu wa tiri na ti waku ni mamenanire ndungiariria muru wa nyukwa na muturite nake hau na tiwe wagurite nginya tiri ucio ona ndui wari wao kana ni kuiya nake iyite na ndungimwariria ndungimung'athuka ona wa mutiga buroti na ndungimuria wi mwega gatiri tu na ringi ona moranirie muhaka ka imagine eno ni ngoma he muthuri rahea karugano gake akanjira atiriri muthea wake akua ri we ni okire Nairobi agitiga brother yake kuria amutiga ri agikimwira atiriri tondu mugunda ni turakigairwo ni baba ri rimaga wothe
riria ngaubatara ningeka atia akirima ati ni kuri mararima kwina kuria kuri no mundu wa macohi no riria muthuri uyu atuire gucoka kwao gicagi brother ya mwire ke ngwire guku gutire kindu giaku na kioerwo banga riu nyingi ni macira riu tanjira mugunda uyu ti waku ni gutigirwo muratigeirwo na no wambia urimu riu kiro magera hau ri ni irumi okay ona ni njui family ingi nawe ekete ogethemba kieho akaheo tondu ni endie mugunda wa keri agakora muru wa nyina agakimwe handu hanini ha gwaka na kio ambiririe mithaiga ati ambiririe guthii kwago amuingate riu nigetha riu uyu ri ahota riu kumweheria mugunda-ini wake na wake ni egairwo endia Simon ni kirona wonaga tareke gwire na ni kionaga ginya maita maingi matiri maya magwito gikuyu-ini ri tiri wa kuheo ndwendagio ithuĩ wa gwito murana ndwendagio niguo tondu ungiwendia maita maingi ri ni tiri uyurite irumi ringi ginya guka wanyu igite ndukanendio arauga waki eke ate naguo na ni akua ni maundu mamwe ma ndakaragia we uraku urauga tiri ndukanendio wiki ate naguo na ringi ginya Saina no agure milioni 10 mugure eka 20 na guku Nyandarua na kanyu ka mugunda kau thiko nako ndando ariri kwaria ma irumi ni ciaki Saimo ginya kwi andu makuaga na indo ciao na rikio igua ringi mundu ati akua family yake kumana ginya huya haragana tondu kwi mundu kuaga nyitete indo ciake gatiri kau mani akua kanyitete agathi nacio indo ciake ikaharagana riu tatue ni wacoka woka waga ya tiri tocio wakendia ukaigua kakurathire mwana wake arekire ni aragurukire ni arakuire anga ni arekire atia ni aramunyukire ndohara tumaundu ni ararumirwo ni kimbu na gwe family maundu tangihota gutariria maundu mena ndakora taru tondu gate kurumwo ni kimbu ni ukoraga ati nginya mundu ni ahingwo na ni agwakua nie ne he mundu njui na ni kirumite kiu ogu Saimo ogu raiga mundu murume ni kimbu ona jambe yageragia kugeria gututariria ati kuria baba arwarite ndingihota kuga yani mirimu tangihota kuga rikiarekire yani maundu mena giconoko tanjira ati riguo mundu ucio araguire kuma haha nginya haha arakua niki kiu thina muingi ri Saimo ri umite tiri-ini niguo uthata muingi twi naguo guku Nairobi umite tiri-ini mitino miingi twi nayo umite tiri-ini niguo tondu tiri maita maingi ri tugie ni uigaga record wa mbere tiri ni ibuku ni riandikaga weka maundu mothe moru ri tiri ni kwandika wandikaga na tiri ndukire na record nyingi muno tondu ngigitara hindi ria Ngai ombire thi kuma hindi yo ri nginya tha ici ndakwa tiri ukure twandikite maundu maingi muno undu wa kere ri tiri ni urehaga gikuo tiri ni urehaga gikuo ona ndu ingi uguo tugire makuite moragetwo ni tiri undu ucio ngi ri tiri ni uri hinya ni uri hinya waguo na iko tugire tiri umuthi ungikwehe hinya waguo Saimo ni watherema tiri umuthi ungikwehe hinya waguo tiri ni wathi kundu kunene undu ucio ngi ri tiri ni waragia kwaria ni ndi ndaigua tiri ni waragia eni tau tiri ungikierio muthi uguo uge nie kuma umuthi we ndigakuhe kindu we ugutura une maga niguo na nduri kindu kagira no ngathie ugeria kuitiriria thumu wa mburi wa nguku wa ngui wa ngurwe ukaigua wa ngurwe niguo mwega nginya wa bunda ugakora nginya kuu huko ndi nginya huko ugakora urahanda waru urarima no mbere orete ri huko ugithi kuruta waru ugakora hatiri onaki tondu tiri ni ucio ri uguo na huko ti njega gukorwo ci mugunda atathi ukorwo migunda mingi muno ina huko ni memenyi ona igunyo ne tukorwo hathini wa Biblia ni foundation turaiga niguo nigetha kumanagia na hau ri tuthie ngikuthomithagie maundu maya uria tiri ukoragwo na hinya na kirumi kiria gikoragwo tiri-ini niguo tiri ungikurega Saimo ukoraga igunyo maundu mothe ureka ri tigunyo nginya cia kawaida maundu mothe ureka ri niguo mothe nginya tiri-ini ucio ri ni marario ni igunyo uraiga biashara ugakora gwoka kihuokanio ugakora no yaku yathira gai na tiri ukigwitikira Saimo ungimenya maundu maya tukwaria haha matano niguo Saimo ni okwahe undu njikaga thiaga hindi ciothe ingiingira gwitu no nginya njaririe tiri wa gwitu kindu kia mbere ni njui tiri wa gwitu ni wendetio ni brother ya guka
Okay. Tondu tiri no reka history. Ngamenya tiri wa gwito no aciriirwo. Niguo. Koguo tiri wa gwito ni muthahu. Na ni riu tondu nie ni nguite kirathimo kia Ngai thiini wa muturiro wakwa. Riu ndi waragiria ngawira tiri ni njui ni uraigua. Riu nie ndukundega. Niguo. Riu nie kiria giothe ukoragwo nakio utahike. Niguo. Na kumanagia na uri nyonaga undu wothe ndeka thiini wa tiri-ini ri ukitherema. Niguo. Ona ndoka Nairobi ndamenya maundu maya ndambiire kwaria na tiri wa Nairobi wengimo we tiri wa Nairobi we nie ni njui andu aria winukitie gicagi magacoka matari onaki magoka na ng'ombe mendeirio magoka na mbeca cio cia migunda makenderio magoka Nairobi na mwaka tubebe tukiendio giuka ati ambiririe kawira ni njui we tiri no igua na riu ndagwatha thiini wa rĩtwa rĩa Jesu nie ndukundega tahika indo ciakwa tahika utonga wakwa tahika niguo thiini wa rĩtwa rĩa Jesu riu kindu kia mbere no nginya nawe umenye wina power tondu Ngai omba mundu ri thiini wa mugunda wa Edeni amuheire hinya amutuire mwathi riu kuguni no njathe tiri wa Kayore niguo no njathe tiri wa Dandora no njathe tiri wa Komarok ati tiri ucio ri nie ni ukunjitikira thiini wa rĩtwa rĩa Jesu niguo undu ucio ngiri tiri ni urehaga mirimu. Okay. Mioru kwanza. Tiri ni urehaga mirimu. Ndikwira kuga uguo no mirimu nginya mingi nginya ya cancer. Seimo yumite tiri-ini. Mirimu mingi twinayo. Yumite tiri-ini. Ungirorwo ri. Na nikio tareke kwire. Ndagitari nginya kwira meraga mundu. Agakwira atiriri. Thie we murimu uyu. Coka na mucii. Niguo. Tondu murimu ucio ri wetwo. Ndagitari authondeka. Ona hatiroka athondeka nginya uria utagirire ni kurwara ona murimu utagirire ni kurwara athondeka awaga akwete tacoka na mucii niguo na nie ri Saimo no ni ndeganaga no niguo nie mutumia wakwa gia mwana ni ndathire kumutwara kayo mwana ngigua ndagitari muria tiri kwanyu kwe mundu wi murimu ng'ania kwe mundu wi murimu wa sukari kwe mundu wi murimu tondu Saitani ni etikitie no akunyitithanie na mirimu na tiri wa kwanyu niguo Saimo kana murori ru atwirorera haha ona gutire mundu ucieragwo ekionje by the he guka tu unjiraga uguo gutire mundu tugaga auma aonjega kuma auma nda ya mwana haha nyongo-ini ya mwana riu gatagate ka nyongo ya mwana goka tiri-ini tondu no ukore angiko tiri wa kwanyu ina irumi ukigwa kuma tiri-ini uguo ukoraga tiri ukwaniririe irumi how tatarwa haha mundu wetagwo kana ri ririo nire njagari mundu ri warumirwo ri ni Hamu koguo kwi andu makoraga irumi maciaragwo thiini wa family no magakora irumi cimaniriirie niguo irumi tondu ikoragwo tiri-ini na nikio tugira haha Saitani akoraga eigaga record yake tiri-ini akamenya haya tiri uyu ni gutunyana he mundu waritie kiugo kiuru thiini wa tiri-ini uyu niguo na kiaritio ni undu wa rurire ruru koguo Saitani akaruta ciugo icio Saimo ukanyitwo ni kimurimu gia gukuhura matharaita maria mahariirio ni Saitani tondu tuigire Saitani ndari hinya ithuĩ nĩithuĩ tũmũheaga hinya wa gũtũhũra niguo Saimo tathomera rĩrĩ Jeremia 22:29 niguo Jeremia 22:29 Jeremia 22 ri iraiga atiriri 29 iraiga atiriri atiriri wetiri uyu niguo tathikiriria ndumiri ya Jehova umenye uyu ni mundu uretwo Jekonia ni uraririo haha ni urarumwo akirwo atiriri wetiri uyu tathikiriria ndumiri ya Jehova tondu tiri ni uiguaga ciugo kiugo giothe Saimo kingiario tiri-ini uyu ni uiguaga na indo ici ciothe ni ikoragwo na matu Saimo nginya miti ni iri matu mahiga ni mari matu mothe ni maiguaga kiugo kia Ngai ona meragwo ni matwaraga thingo ni itwaraga ndeto na tiri angikorwo ungirumwo tiri wina kirumi ri na tiri wiro ndukana kuhe irio ri tiri ni tondu wa gwathikira Ngai ri tiri nduri hindi ugakuhe ni ma very true nwanyita na ikyo amote atire tiri uyu we bururi uyu tathikiririe ndumeri ya Jehova o niguo Jehova kuga mundu uyu ni andikitwo mandiko-ini ta mundu utari mwana aramura atia mundu ni andikitwo tiri-ini yani
tiri nere no wandikite mundu ndari mwana tiri no wandikite mundu ni muthatu tondu nginya kwe matiri o muthe Saimo mandikite tiriri undu uyu ndakana thereme niguo mundu uyu ndakana teithike mundu uyu ndakanone wega na riko Saimo nie ngihoera mundu nyambaga kumutigithukania na irumi ciothe iria ciandikitwo thiini wa muturire wake tondu umuthi uguo kwi andu mandikitwo matiri makwao andu aya matigatherema niguo kwi mandiko mandikitwo thiini wa tiri ati mundu uyu ndakahika kwi andu mandikitwo thiini wa tiri ati mundu uyu ndakona wega na Saimo no nginya witigithukanie na miario yothe ya nario mugaru nawe tondu miario no mipuze no miario yo ri ni kuri kundu yandikitwo niguo tauri ne tariri tondu mami witu ni guthinjwa thinjirwo ri umenye ri guthinja no ri tugaga tiriri thiini wa Gikuyu ucio ni muhiriga na muhiriga uyu wetagwo ugathi mugathinja mugacoka mukaiga tiriri ndikenda kuona muiretu wa Saimo gwakwa niguo na kioyo ndikenda kumuona atema no anyite ndikenda kumuona niki gieko tiri wandika atia ati mundu uyu ndagacoka kou na kungikorwo hihi andu aya mangikinya no macokanwo Saimo ni magongona mangiandikwo kana marutagwo ninge marutwo mangi nigetha tiri riu uria ri umwitikire wa kou mundu uyu aregwo niguo na ndiraria na andu nginya umuthi uguo maregetwo ni matiri makwao ndiraria na andu umuthi matiri mao Saimo marakorwo makieria mugaro naguo ikaigatire thate mundu ndari mwana mundu uyu utakagacira muturire-ini wake wothe kigatire mundu uyu atitiri wandike mundu uyu ndakagacira muturire-ini wake wothe koguo urionaga mundu ndagukwa kiurura Saimo kona mundu uyu ni athukumaga mundu uyu ni onaga mbeca no ndeteithagia tondu tiri wa kwao wandikite mundu uyu ndakagacira muturire-ini wake wothe no kuraga andu acio mekio kinene muno kio gwibunda nona gore fude ku America niko ndo mekeo gwibunda mundu ucio ni arutite wira no tiri wa kwao ri wandikite tiriri mundu uyu muturire-ini wake wothe ndakagacira niguo ona ngithie ku na mundu toyo Saimo atangitigithukania na maundu maya gukanjwo miario kuonekane mundu wina authority akanje miario ya muthemba toyo ugukora atiriri mundu uyu aturaga hinyiririkaga mundu uyu aturaga akombaga niguo mundu uyu aturaga hingagirwo nyumba mundu uyu aturaga arwaraga na ni ararihwo wega kamucara gake na ni ararihwo wega no nyumba mwisho wa mweri ndikakuhingwo Saimo ugu niguo ndakoragwo ngai ni saitani ni uri ananjururia Saimo eno ni ndakoraga nyonaga mbeca no gwakinya mwisho wa mweri nigetha saitani yanjonorithie mbeca ikaga gukomerwo oko nĩ ta indo ngũgũrĩte hĩndĩ ndendagia neti neti ici cia rwagĩ ici cia rwagĩ na ndagũrĩte nyingĩ mbeca ciakwa ciothe ndĩ nacio ta imagine ngĩambĩrĩria kwendia atĩ nĩgetha ndehe kanyũmba ndathiaga mũthenya ngainũka itendetio ona kamwe na hingo nyumĩte ndandora magũrũ ngoka kwendia huruma ngambĩria huruma John Saga ngathiĩ Mathare North 4A ngathiĩ na gũkũ gwĩtagwo Baba Dogo na ndienderia ona kĩhĩ gũtirĩ mũndũ ũkũnjũria ngathiĩ kũndũ guothe ngageria kuga atĩ mũndũ na ũrĩa ũkũnjũria ona njĩra igana no kũmũnengera mũngĩcemania nake na rĩu nĩ rĩa gũcoka mama ngai niĩ ona he hĩndĩ ndoragia mwathani ngai mwathani kwarima no ũranyona niĩ ona hĩndĩ ndendagia tũraĩ gũkũ kũrũrie tũraĩ na hingo yo rĩ Mathare North ndirĩ ndona kwĩ andũ a Mathare North nĩ mũratwĩrorera kwĩ makoroba manene mũno nĩguo hingo tũraĩ rĩ nguĩte tũraĩ ta 36 na mũtwe tũraĩ 36 niĩ ũngĩrora mũtwe wakwa nĩ ũrĩ mũtũrũ tũraĩ 36 ngatwĩkĩra mũtwe mũtumia akanjĩte ngoroba igũrũ akanjĩra nirete wambatie ngambatie ngoroba ya gatano ndakinya ngoroba ya gatano rĩ mũtumia akaingĩra nyũmba ukamwaga ngamwaga ngũtira ngĩũria atĩrĩ no kwendaga karaĩ ngai nĩ kũherithio kũu rĩu nĩyera no kwendaga karaĩ no kwenda mangũ-inũka itendetio naki ta imagine tũraĩ 36 ingĩtũrekia ndĩ ngoroba igũrũ
ona hende ndathire kwendia nguo Meru andu a Meru motheri agocwo ingo ndogotete sati njiru twati Meru kuguragwo nguo thoko ihana uguo ngithie thoko ya Meru he ngeita muthenya twakinya muthenya wa mbere ri twakinyire utuku tugikirara muthenya ungi thoko ikiura gukiura thoko gukiura mbura tukiroka kwi thoko ingi na kuu ndathie ri sati ndendagia 50 ndendirie igiri riu ndenda gukura uria mundu uragundekana gacire uria mundu uregagwo ni tiri igiri ndendirie igiri uyi riu igiri ndari gutire ni roji nguri hai kana ni kuria kana ni tigiti ngiuga nyambe ndi mundu muhonu ndari bahati niguo mundu muhotu ndari bahati muthenya wa gatatu ri ngiendia sati ta ithatu okay 150 riu ndenda gukura uria mundu murega ni tiri ona ungithie ku niguo nikio kiatuma twaria haha hinya wa tiri nyingi icio kiria ha muthenya wa gatatu ri nie ndatumirwo fare ndi Meru gai ngitumirwo fare no rathiete wira na ndathite wira nie nderire ndereba rugamia tokite riu ndi umenya riu ri nguite nguo kuma Gikomba ati riu ningi ni ciaga kugurwo Meru ndagerie kwendia nginya 30 riu gucitwara ku oi ndacokire nacio ngira ndereba rugamia rwiru rwina harwa nithi hena kanyamu ndenda kuneana ugucitera hau ndacikirie rũĩ tondu ndarigwo atiriri Saimo gai ndirakuite nguo ngatwara Meru Nairobi ndacoka ningi ndinendie ndendia sati 5 gai no ukorwo nginya we disappointed mandagerie nginya gwetha mundu aria mabagiaga aguka thoko-ri ukiaga ngai ngaga ndirendia nginya ndiragerie gwetha mundu nginya 10 kabogeanire ngageria ndamenyire manigetha ati biacara yo ndimihingire hau ngucikia rũĩ nderire ndereba rũgama hau rũĩ-inĩ ndereba akĩrũgamia hau ngĩraika ngaruta kamũrigo kau ngĩikia rũĩ andũ morire mũgũrũki no ndenda gũkũra atĩ nĩndageragia na njĩra ya mũthemba wothe no Saimo gakora atĩrĩrĩ magũtirĩ handũ ũratherema matĩri nĩ ũkũregete ũrageria ũndũ wothe nginya ũngĩendagia indo njega niguo hendi ningĩ ndetirwo nĩ mũhĩndĩ ngĩtwo tũnyamũ twahanaga tũbirika riu ndenda gũkora ũrĩa mũndũ acabaga atĩ mũndũ ũcio atĩ wĩna kĩũndũ gĩkĩ gĩa kuma gĩa kwanyu gĩa tĩri-rĩ ũgakora ndũragacĩra ndũngĩgacĩra ngĩtwo nĩ mũhĩndĩ tũbirika harĩa kamũkũnji ndathiĩ kwendia tũbirika tũu-rĩ niguo nginya ngĩandĩka cimaua andũ customer ngai arakũhe customer cia kuona no ndarakũhe cia kũgũra ngai iboka bakerorera customer nĩ akuona tũgakunũranio ũgatiga no ndakũgũra ũgatigĩrwo tũbirika twaku tũkunũranie wĩra waku-rĩ nĩ gũkunĩka ũyĩ ndũkwendio na kamwe kaima na ndendagia 150 ngĩgeria 100 tũkĩrega nginya ngĩandĩka hau birika cimaua tondu riu ndenda kwira atiriri nikio ndenda kwaria uhoro uyu ngioka kumenya Saimo kiria kinyumaga thutha ngigoka kumenya maundu maria ndurite namo ngigoka kumenya uthata uria unyumite thutha tiri wa gwitu ni uri kirumi tiri wa gwitu nduciragirwo tiri wa gwitu ni muthahu hau niho ndokire riu guka kumenya ngiambiria kwariria tiri yani ni ndasturagurite muno ndiagacagira ndaturaga hingagirwo nyumba ndaturaga hindi ciothe na muturo wa maithori ndaturaga na mathire ni ro wakomba Saimo na mwiroreri wi haha uraturorera niguo ugakomba nginya ihie na ciana ugakomba nginya ihie ngai ndako othiguo muturire sikuruta kombia ndakura ona 10 ugakomba riu utura ukombaga 10 na kwi andu ndirariria haha maturaga uguo makombire 100 magikomba 1000 riu makaga magwite thi uyu ni roho makombaga riu 10 rithira mwico magakomba tung'ori uguo tondu riu gutire mundu ungimwihokera nginya 100 ugakomba nginya ihima ndaturaga uguo tondu ni ndamenyaga atiriri ndiamenyaga ati thiini wa tiri wa gwituri Saimo ni uri irumi ni kuri maundu mandikitwo ati nie ndikagacira ni kuri maundu mandikitwo ati nie ndigatherema niguo niguo thukite Pastor Sam tondu wa riri uyakinya hau ri ikaiga atiriri reke guthomera haha niguo tathikiririe ndumiriri atiri we atiri bururi uyu tathikiririe ndumiriri ya Jehova niguo niguo Jehova ekuga mundu uyu ri ni andikitwo mandiko-ini ta mundu utari mwana mundu uyu ri utakagacira muturire-ini wake wothe ni gukorwo gutire mwana wake ukagacira
na wina thina wa tiri na wina irumi wa tiri Saimo okoraga ginya ciana ginya family yaku ndingigacira gutire mundu ukagacira ukambagire kurigwo ikari ki niguo guka witu ori uraigire ategaga huko ndakwira riu nie ndi tuturu-ini ndio itate nie nyendagia itate iria tegaga nacio huko andu akangi mamwathania gocwo riu ugakoraga atiriri Saimo ginya urutaga wira ma utangigweteka kai madonge ati gukanywa tegaga huko na riu niguo advance ite wira-ini ucio wa gutega huko na ati wira ucio uragwitikira ati uratega huko ithano muthe ndagitega huko ithano Saimo ndui ginya he mawira no huko ni igana kana 50 aturu wina magana meri ma 50 kai na ongiaga gwika atiri ugakora atiri nake mwana waku ri agatega uguo Saimo eno ginya he andu mararuta mawira haha na ndigwira kumwira tiga kuiganira aiko wira ucio ndungihota kugweta mbere ya andu ati ndungita kuga ndungita kurugama hauge ndutaga wira fulani ni ndutaga wira fulani ndukaiganire hau tiga kuiganira wira ucio tu waku niguo kiugo kigite kiria warega ndigikurege niguo tauni hindi ndoragio ni andu uruta wira uriku ngamura ngoragwo gikomba no ndirota kuga atiri exactly nyendagia ndawa cia nyenje tondu matuira Saimo tuwira ungigweteka tuwira ungitia naguo nyendagia gikomba riu gikomba agecirio tumuraga mabiru no mama angimenya uria njikaga mangimenya ati riu nginya tathoni aku ati maigete urutaga wira tagukira thoni aku ati uri wendagia ndawa cia nyenje mangiona muiretu wao ni urire mangiona haha na nimo no meri andi tutawira gikomba mani ngai ona ndaraga mwathani he wira ingihota kwira arata akwa ati wira uyu niguo ndutaga he wira mwathani ingihota gutariria wikaga ati ndekaga huko ngai na Saimo ngwiciria nä tå gå thiä na mbere na topic ino na nä tå gå thiä na mbere kå rora maå ndå marä a maragia tä ri-inä na å rä a å ngä hota gwä tigithå kania na maå ndå maya tondå nginya kwä andå maratwä rorera haha å geragia kå handa kambänji å gacenjia å kahanda thibinaji å kauma thibinaji-inä ä yo å kahanda thoroko å kahanda mwetengemania cietagwo mwetemania icio å kahanda waru å tå raga wä å cenjagia no tä ri-inä å cio rä mama ndå rä kä ndå å ngä kå he na Saimo no ugure tiri kundu thine na no ugure tiri kundu tonge tondu tiri wothe ni tuguka kuona haha tiri wagirwo ni ku dedicate tondu tiri wakwa ndui wari wao ndui ni magongona mari kwana rutirwo ndui ni ki kiane kiro tiri ni ucio na riu ngicoka ukiugwe tina mwiri ati na bouncer na ngoria thuria uroneka tiri ndungi gutambura uguo oi tiri ucio winago ati ni thia gym ni ati ni thia gym ndakwira uguo mama ugukora uguthinira kuu ugukora tahagirwo kuu ugukora maundu maku mothe mathirira hau niguo no tiri ungigwitikira ona uthie ku urabatara tu gwika kaundu kanini niguo imeturia matu-ini gigakugwira Saimo gatherema urabatara tu o gwika kaundu kanini tu ne mundu ungiuga ni mandeithagia nguku ni manjikaga ona ni mandambiririe kwendia cindano na mundu ucio githerema tondu ground yake ni njega ground yake ndiri na maundu na inyu muratwirorera haha mwiroreri witu inyu family citu aciari itu rekei tukorwo na uma iragai ciana cianyu tondu Saimo ni uri muno kurwa mbara utoi kiri urwaga nakio ni kio arwa nakio ni uri muno inyu tondu aciari itu ni makuaga na magathie mbirira-ini na ni maramenya kiria kiraria kiria kingi mena thiri nyingi muno magatigira ciana mbara tugatura guku tururaga Nairobi tugatura guku maundu-ini matagirire tugatura tuigaga ihiko ikaga gwika atia gutherema na we ni we ni ki magitumi mwaro itho itu muro itho itu ndugetikire maguthie kaburi-ini otigire ciana ciaku na thana cire uma mere kyo mugondo ndwari wanyu ni kuri na maundu twandekira tiri-ini uyu ndanathie kwaganga ndanagira methaiga hara ni ndathikite miano itagwo miano ni ndathikite ndetagwo thongori na mithoco mamitega nginya mithoco mwire uma nigetha kumanagia na muhote kurwa mbara ta family no ngikwo ti uguo Saimo tugutura na maithori na maundu maingi maturaga miturire iria turatura ni miturire ya uthata na maundu maria maumite thiini wa tiri-ini kundu kuria tuciareirwo na nikio Elisha ri athuri aitura ria Jericho merire Elisha atiriri tacuthiriria ha mwathi witu itura riri ni riega muno o ta uria we urona no thina wa guku gwitu ri
tiri wa goko gwito ni ohunithagia ndakwira tondu ni kuri nginya kundu Saimo thiini wa family matiri makwao mahuraga maiturite na kihuna kuhuna kuiko niguo kuhuna gwa cioneki kwa mahio ona kuhuna kwa mahio gutareragwo mahio ona ni tanie nie ndire ndarĩithia thungura ĩgaciara ona ndĩkĩhĩ ngai ni ndaciara ndekaga ũguo oko yaciara rĩ ĩgakua ndaciara ĩgakua ta thiũkarwo nginya gwĩ family Saimo rĩ rĩngĩ baba oigĩte nduka guka oigĩte nduka na mũndũ ũcio angĩmenya kumanagia na hau rĩ tondũ tĩri wakwa rĩngĩ rĩ nĩ ũrĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio rĩ angĩ-connect na tĩri wakwa na maũndũ macio rĩ ũkoraga biacara ĩraiga rĩ ya nduka rĩ biacara ĩgĩtherema no ta tuone kũu ona andũ arĩa mũratwĩthorera haha nĩguo ona ũngĩkagũra mũgũnda make sure nĩ wa dedicate nĩguo make sure nĩ wahoerwo make sure nĩ watigithũkanio na maũndũ marĩa makoragwo tĩri-inĩ ũcio nĩguo wa ũguo tĩri nĩ ũrĩ hinya waguo na indo ciothe kũringa ũguo ndĩreciria haha tondũ ndĩreciria ũguo tũraria rĩ indo ciothe ciumĩte tĩri-inĩ Saimo tareke ngwĩre haha nĩguo tondũ tũrĩ introduction ya tĩri mũndũ wĩtagwo Joseph thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 37 rĩ kĩrĩa ona thĩinĩ wa kĩroto rĩ aiga atĩrĩrĩ wega haha na atarĩrio wega mũno atĩ ndona nĩ kuoha tũrarĩ mũgũnda-inĩ nĩ kuoha tũrohaga ngano no niĩ itĩa rĩakwa rĩ rĩrarũgama na ici itĩa ingĩ cianyu rĩ irarĩinamĩrĩra no ngĩrora wone rĩrĩa athiĩ gwa Potifa rĩ kĩrĩa gĩatũma etĩkĩrĩke rĩ tĩri wa kũrĩa rĩ nĩguo wamwĩtĩkĩra no anyita tondũ already tĩri wa kwao nĩ wamwĩtĩkĩra ona athiĩ gwa Potifa ti maũndũ mangĩka o kĩrĩa kuonete kwao rĩ tĩri wa kũrĩa wathiĩ wamwĩtĩkĩra ahota gũcokanĩrĩria irio no angĩkorwo tĩri wa kwanyu ũngĩkũmena ona ũthiĩ kũ wage gũgwĩtĩkĩra mwarĩ wa ithe witũ gũkora tĩri wa kũrĩa o athiĩ ona gwa Potifa ũcio tĩri ũcio ndũnagwĩtĩkĩra tĩri ũcio wa kũrega mũno na kĩo kĩa Ngai kiugaga na tondũ Ngai arĩ hamwe na Joseph ũndũ wothe ekaga nĩ wagacagĩra na atũmire hingo ĩyo Joseph ahote gũcokanĩrĩria irio na gũciga makũmbĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũtũre twage magetha thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ kĩrĩa gĩtũmĩte twage matunda kĩrĩa gĩtũmĩte twage gũcokanĩrĩria itĩĩa nĩ tondũ wa irumi cia matĩri ma gwitũ no tĩri wa gwitũ ũngĩtũtĩĩa ona kũrĩa guothe tũrĩthiĩ tĩri wa kũu no rĩgwĩtĩkĩra ndatangatha wĩ America inyuĩ mwĩ Germany inyuĩ mwĩ kũrĩa guothe mũrĩ ndatangatha ground ya kwanyu ĩgwĩtĩkĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen ngwenda ũmahoere Pastor Sam tũtanarĩkia tondũ ndĩ hakuhĩ kũrenga ĩno ya thimũ ũmahoere na ũmahe namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe nigetha tuthiĩ te ũguo kĩrĩ mahoere nĩguo ngwĩciria nĩ hĩndĩ tũgĩka introduction ya tĩri nĩ topic tũgũthiĩ nayo mĩeri 3 nĩguo na nigetha mĩeri 3 na nigetha tũmenye hinya wa tĩri nigetha tũtikae gwĩkĩra maũndũ matagĩrĩire tĩri-inĩ tondũ tweka magongona matagĩrĩire na nĩkĩo shaitani enda gũtũcokia na gũkũ gĩkũyũ-inĩ nigetha tũnyitithanie na irumi iria cia gwitũ na nĩkĩo shaitani arenda thĩnjai rĩu arenda gũkũnyitithania na kũrĩa umĩte irumi cia kwanyu rĩ akũnyitithanie nacio na kumanagia nau ahote gũkũhinyĩrĩria na nĩkĩo kĩiraga Ibrahimu atĩrĩrĩ kũrĩa guothe ũgathiĩ ũgakwĩgwatĩra na ũgathiĩ ũrore thĩinĩ wa Biblia na mwĩrori witũ nginya kũrĩa Ngai eragĩra Isiraeli gũtiarĩ kwao nĩ kũndũ kwarĩ na handũ tĩri ũrĩa tũikaraga gũkũ ti witũ na nĩ ndakũrire haha mũithĩramu angiuma kona gũkũ woria ciũkaga ikaruta tĩri iratũ ikambĩrĩria gũpossess tĩri tondũ nĩ ciũĩ tĩri nĩ ũrĩ ene nĩ kũrĩ maroho magwatĩire tĩri nĩ kũrĩ andũ manarutĩra sacrifice tĩri-inĩ ĩyo na angĩkorwo tĩri wa kwanyu anarutĩrwo magongona ũngĩaga gũthũkangia magongona macio na ndinakwĩra atĩ ũthiĩ atĩ ũtware mbeca ciaku ũdedicate tĩri aca ũngĩaga we mwenyewe kwarĩria tĩri ũcio na gũthũkangia magongona marĩa mothe manaria tĩri-inĩ ũcio ũgũkora tĩri ũcio rĩ ũgũtũra kũhinyĩrĩirie ũhinyĩrie ciana ciaku na ũtũre ũhinyĩrie njiaro ciaku no ũngĩhota gwĩtigithũkania ũgũkora mĩnyororo yothe na ũthata wothe wa kwanyu no uma kũrĩ guo kei tũhoe Mwathani Jesũ nĩ tũĩ kiugo gĩaku nĩ kĩama na Mwathani nĩ watwarĩria atĩ tĩri nĩ ũrĩ hinya waguo na we Mwathani wombire thĩ na nigetha mũthamaki tũmĩtũrage na ũgĩcoka ũgĩetha tĩri ũtũhe kĩrĩa tũrĩrĩaga
mwathani ndatangatha tĩri ũyũ na tondũ tĩri nĩ njũĩ nĩ ũranjigua ndagwatha ũhe mwĩroreri witũ kĩrĩa gĩothe kĩmwagĩrĩire ndagwatha tĩri we ndũkũmeria indo ciake we tĩri ndũkũmeria ciana ciake we tĩri ndũkũmeria ng'ombe ciake we tĩri ndũkũmeria mahiũ make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki andũ arĩa othe maratwĩrorera na angĩ maumĩtwo thutha nĩ irumi cia ndĩra angĩ maumĩtwo thutha nĩ irumi cia tĩri nĩ ndamatigithũkania na irumi ici na nĩ ndametaya nĩ arathime ũndũ wothe megwĩka na moko maho ndatangatha nĩ ũgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũndũ wothe ũranjĩndorera arĩa mũthamaki maumĩtwo thutha rĩngĩ nĩ maũndũ mekirwo rĩngĩ nĩ ũtunyani wa mĩgũnda rĩngĩ nĩ njũragano mũthamaki ũraganirwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao ndamatigithũkania na maũndũ maya na ndatangatha kuma ndagĩka ĩno atĩ tĩri nĩ ũkũmetĩkĩra we tĩri nĩ ũkũruta magetha mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo kĩandĩkĩtwo tĩri-inĩ mĩgarũ na mĩtũrĩre yao nĩ twagĩtharia twandĩka maũndũ merũ thĩinĩ wa tĩri wao atĩ tĩri ũyũ we nĩ ũkũmetĩkĩra tĩri ũyũ nĩ ũgũtũma mathereme tĩri ũyũ nĩ ũgũtũma andũ aya mathiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndarathima mũndũ wothe ũratwĩrorera na kuma ndĩke no Ngai arĩa mekumĩtwo thutha nĩ mĩrimũ nwathani nĩ twakanja mĩrimũ ĩyo ndaria mĩrimũ yothe ya kansa kũma ndaria mĩrimũ yothe ya pressure kũma ndaria mĩrimũ yothe ya cukari kũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kuma ndĩke no Ngai ndatangatha aya nĩ wamaririkana aya nĩ wamarathima arĩa matatheremaga mũthamaki ndatangatha kuma ndĩke no mũthamaki nĩ kwagĩa na ũcenjeku aya nĩ megũtherema nĩ tondũ ground yao mũthamaki nĩ yagĩra o torĩa Elisha athire Jericho mũthamaki na agĩtie kanyũngũ kerũ na agĩgekĩra cumbĩ na mũthamaki agĩikia itherũkĩro-inĩ ya maĩ ũguo nĩguo Daniel ndathondeka family ciao ũguo nĩguo ndathondeka mĩgũnda yao ũguo nĩguo ndathondeka ciana ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndamatigithũkania na maroho mothe ma njohi ndamatigithũkania maroho mothe ma ndĩra irumi ciothe cia tĩri irumi ciothe cia mĩkonyo ndatangatha itirĩ na hinya thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahona twacokia ngatho amen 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 Pastor Sam nĩguo ndoheane namba yaku ya thimũ na ũkĩre mũndũ ũngĩenda gũka kũrĩa kanitha-inĩ ũrĩa angĩũka namba yaku ya thimũ nĩ 0727 397 608 njokere rĩngĩ namba yaku ya thimũ nĩ 0727 397 608 hunjagia na kanitha wa CCI inyuĩ mwe town ũngĩhamba ngari namba 39 ĩgũkũiga handũ hetagwo kwa maji igeragĩra Kagundo Road o wahĩtũka Mama Lucy twĩ hau kĩanda wa kwa maji police post nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene kĩandĩkĩtwo CCI ingĩra hau ũgĩũka mũthenya wa Thursday nĩ tũhoyaga na andũ inyuĩ mwohetwo nĩ maũndũ inyuĩ ũraigua atĩ kwĩna maũndũ marakũhinyĩrĩria inyuĩ ũraigua kwĩna cioho thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũka mũthenya wa Thursday na nĩ tũgũtĩkia Ngai tũhoye hamwe umĩte na Dandora ũkumĩra stage ya Toto ũngĩica ngari namba 32 with town ĩgũkũigĩra Toto ukire hau maguru na uke maguru kana wega tuthi ya kuiga kibaũ-inĩ gĩa CCI kana njĩra ya gũthiĩ Superoff primary twĩ hau rũgongo nĩ ũkuona kibaũ gitu gĩa CCI o wewe ũtarĩ kanitha ũka mũthenya wa Sunday na tũthome hamwe na inyuĩ mwohetwo ndatangatha rĩu nĩ mwohoro inyuĩ mũtatheremaga ndatangatha kuma ndagĩka ĩno rĩu nĩ mũgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ angĩkorwo Ngai nĩ anjohorire kuma kũrĩ maũndũ-inĩ maya njĩraria o nawe mũtũro waku nĩ ũkuohorwo na nĩ wohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩrĩa gwĩka no gwĩtĩkia ona angĩkorwo Kristo nĩ akuire irumi citũ nĩ kũrĩ irumi ingĩ citumaga thutha nĩ ũndũ ciekirwo tondũ Ngai nĩ ohagĩra mehia no mbeũ ya wĩhia rĩ no nginya ũmĩgethe koguo ũka mũthenya wa Thursday na Sunday twĩ kũu na nĩ tũkũhoya hamwe. Wow, thank you muno Pastor Sam na nĩngenaga muno nginya nĩ ũrĩa ũrahoya tondũ nĩ ũhoyaga ũkĩroraga mathĩna marĩa mena andũ nĩguo na baba njĩraga atĩrĩrĩ baba witũ no nĩ akĩhurũkire hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya Ngai rĩ mwĩrage ũrĩa ũrenda tiga gũthiĩ gwetherera maũndũ mangĩ na kuo atĩ ũgeragĩra raini-inĩ nene Ngai ndĩrenda ũnjohore Ngai ndĩrenda wohore andũ aya na nĩngenaga mũno tondũ nĩ nyonaga nginya maũndũ maya waragia ma kĩroho ti gwetherera nĩ maũndũ wĩna experience yamo ngĩ mũno Pastor Sam na nginya nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũraruta nĩngenete mũno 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 niĩ mũthenya wa Thursday nĩ hũragĩrwo thimũ nyingĩ mũno nĩ andũ makĩenda gũka deliverance makĩnjũria directions maranyumĩte Naikuru marangumĩte Meru marangumĩte Nyĩrĩ na nĩngenaga mũno tondũ mũndũ ndarĩ oka ũkamũcokithia na ngwĩciria rĩu Pastor Sam nĩ tũgwetha namba ĩngĩ namba ya rĩrĩ andũ arĩa marenda gũka deliverance on Thursday rĩ tondũ rĩngĩ andũ aingĩ mokaga makahũra thimũ wĩ mahoya-inĩ makarigwo nĩ direction rĩngĩ na niĩ mũndũ akahũrĩra ndĩbisi ũguo nĩ ũgũtwethera kanamba kangĩ karĩa mũndũ ũrenda gũka kanitha-inĩ rĩ karĩa rĩragĩrwo nako
niguo hau ni tugubanga maundu macio na angikorwo hihi wanakorwo kenda ukagwa Pastor Sam hihi ukamuhurira thimu on Thursday ugakora ndaroya ringi mahoya-ini na ni ringi kakorwo ndi handu ta kamera-ini no na ndingihota kuoya thimu ngacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa nginya wira mwega urutikite kuria nyumba-ini iria yake kanitha itu riu kanitha ire riu no na riu nginya ni ndiramita itu by the way no riu nginya undu ndironire kanitha ucio riu nginya wi hau ni uramenya uyu ni kanitha tita mbere mundu ndamenyaga kana ni broti kana ni ciitagwo ati cithomagirwo ni ciana kana bebe Saimo bebe care riu ni uroneka ni kanitha niguo Pastor Sam na andu aya ngauga Ngai wa muoyo marathime muno imeria matu-ini Saimo andu aya matikanage andu aya Ngai aturia magegetie amen ite ciao kwa njohi niguo kuu gutire niguo ite ciao ci kwa Ngai amen na ite cia ciana ciao ci kwa Ngai niguo Simoni ni njagite ciugo cia gucokeria andu aya ngatho niguo no tondu kwi Ngai uroraga kuma ngoro niguo Ngai uria uroraga mawiko mega ri Ngai uria warorire mundu giko gia Tabitha niguo aromariha aromagegia niguo ni njagite ni njui ni wagite ciugo mamuthuri uyu ni mukenu eko ni Pastor Sam uraraga kanitha ikihakwo rangi na igiakwo Pastor Sam ndona uria kanitha ucio nginya nja uri urahakirwo rangi wega takarite murango wa kuingira karangi yani riu nginya ni urona ona yitwo nyumba ya Ngai ri mundu ndangiconoka no mbere-ini ma ona ongererire mundu ino ni nyumba ya Ngai ni angirakuririe kari Ngai uri kuyu gokihoyaga muthuri riu kanitha hana keki kwage hana keki ndakwira iyo kanitha ni ngenete Pastor Sam ni undu wa kanitha ucio kurika no he undu umwe ni itari ndiraiganira uhoro wigie iti na aratakwa ndeithia itugure iti kanitha-ini ucio na haha na ti Pastor Sam ugaga tondu ni ona niyo yari agenda yakwa haha ni ndirabataraite kuria tuti turia turaikarirwo kundu kuria ri tutiri na cangwe kuringana na kanitha ucio hana ri na tondu Pastor Sam ndugoka haha kwira andu aya magure iti ri we uguthie na mbere guikarira tuu ri reke ndimere niguo to ni ni tuhunjagia nawe no menye riu ni ndumaga andu aingi muno kuria Thursday riu ringi no ngaconoka muno taru tene nginya ni mundu ni arakihuragira ndathie ngakimwira riu kanitha ucio ri reke ngikunengere namba ya Pastor Sam we nigetha akwita imagine mundu akuonete guku agacoka agoka agacoka agakora kanitha uye kana agakora arero ikarire tuti twa plastic tukuru hau niguo ni ngwenda Ngai tu ahutie andu aigana na haha to ni njui ni njugaga atiriri ona to kiugo kia Ngai ona ni ndi haha Simon ngikurathima no ndathime kuringana uria Ngai aguteithia na ni ndirakwira undathime ati niguo Ngai eke atia ati niguo hone anga niguo wike atia ni kuringana na uria Ngai aguteithia na njugaga kuheana ni kwa andu aria mamenyete ni kwa andu aria mara understand meaning ya kuheana tigo ku brainwash tora ku brainwash kana gukwenderia guoya tugakwira heana no nginya wikirwo u apana ni ungigwa Pastor Sam ni akurathimaga Pastor Sam ni akurathima na kiko kiwaria haha muthenya wa umuthi taru nie ni andathima muno riu hau ndi na giti ngugura tondu ni ndarathimwo ni kiugo kiu niguo ona we ungiigwa kiugo kiu ni gia kurathima ri rathima muthuri uyu na iti cia kanitha ni turabatara iti cia kanitha no ndu ucio murekire Ngai wa muoyo ro murathima Pastor Sam ndu ndeithie gucokeria andu aya ngatho ni ndaiga Ngai aro murathima ni meria matu-ini Ngai urathima njero cianyu Ngai arotura mugegetie aro muhingurira mirango aro cemania na mabataro manyu aro heria giconoko uguo mureherie giconoko thiini wa wira wake na ke Ngai ndakanetike giconoko gikuhiririe kuri ciana cianyu gikuhiririe thiini wa miturire-ini yanyu gikuhiririe mawira-ini manyu thiini wa ritwa ria Jesu amen na tondu ni ukoretwo ukiheana history ya kanitha yo ri ndikwenda tumiambiriria haha ringi no ni njui ni uruite bara nene kwambiriria kia kiu kwambiriria kanitha ucio nginya kuria mwaturaga muhingagirwo cioro uria wacirira kia kiu ni andu ni mamenyete ni uthite nginya igoti-ini ni undu wa kiu thiete nginya igoti-ini na gukagia na bara na hau niho warwarire cukari ni mo ugiciririra undu ucio na Ngai ni akihotanite na agatuma kanitha ucio rugame ni ngenete muno na ona ingiona riu ati ni gwakorwo kwina tuti wega ati riu tuoka hau ni turona taru ni ndiramenya ni turathondeka Thanksgiving ni tariki cigana mweri 8 wa kenda tuna Thanksgiving gucokeria Ngai ngatho ni undu wa wira ucio rutikite na angikorwo wi hau by the way ni twaku invite mweri 8 mweri wa kenda tariki 8 kwa Pastor Sam
no aheana namba yaku ya thimu na ni arenda direction twina Thanksgiving muthanya ugakorwo wi munene muno tucokerie Ngai ngatho ni undu wa nyumba iyo kwaria ma riu kwanza ta hindi yo ningi ukama ngore kwina iteta icio kaitangikena muno ati nginya andu magiuka makore kanitha ucio ni muthaka nyumba ya Ngai ni thaka no ngene muno makiria na ningwenda umetire muthikiria igongona riu officially haha nigetha tondu ni njui haha wina arumiriri ingi muno wina mafansi maingi muno wina andu aingi muno makwendete nigetha makajiunga nawe muthenya ucio na mundu uri utakuhota gukahi mundu wi kunene ri ndangikia gugituma ka support gake tondu ni njui no gukahuthika kindu hindi iyo by the way ni guka andu ni makaria andu ni makanyua maundu ta macio uguo no to muhaka tutirakiuga ati nyingi mutigakiuga ati mongire kuhoya mbeca cia Thanksgiving haha ni mundu uri ukuigua ni ateithio ni Ngai no ndu ucio niguo itiguo Ngai ni akoretwo ni gathabari kanene muno niguo ndimite gathabari ya miigua-ini na ni ndari na kirekano ati ni ngakira Ngai niguo nyumba itanetio na ritwa riake na mwathani ni ahotithitie gwika uguo niguo na ni ndagwitira muno urori wa Simon K niguo na inyuĩ muthikagiriria mabundithio maya makwa muri 8 wa 9 mugoka niguo Thanksgiving ire gakorwo kuria gwitu kanitha-ini niguo tukiraha mawiko ma Ngai tondu Ngai ni akoretwo atwaranite hamwe na ithuĩ amen thabari ndaihu muno na tukona hotani wa Ngai amen koguo turaiga ni wega ndamwitira muke tukungwire niguo uhotani wa Ngai hamwe na ni njui ona inyuĩ mwina macinda ma migunda niguo inyuĩ mwe miigua-ini inyuĩ muraigua mwina maundu matagereire through tukona mawiko ma Ngai ni njui ciama ni kwambia kurikika kumanagia na hau Ngai ni atuhotanĩire Ngai ni atukinyetie hau ona inyuĩ hunjia mũtarĩ kanitha ni ngwenda kumwĩrĩra ati mwathani ona inyuĩ ni ekumukinyia hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ koguo ndamwĩta na gĩtĩo mũno niguo ukai na mũgetĩkĩra kwĩrorera na nĩ ndetĩkia atĩ tugakorwo twĩ live na YouTube Facebook koguo tugakorwo twĩ live ĩni na nĩ tugakorwo na bishop witũ agakorwo kuo amen na ndigaka muthenya ucio ndimugeithie na ndimwire riu ndi kwenda arekererie kiugo na nĩ tukarĩa keki ona inyuĩ andũ online keki yanyu ĩho niguo karibuni sana asante sana Ngai akũrathime muno Pastor Sam amen na thiĩ na mbere gũkwaramia niguo ndirakwĩrire wĩra ũrĩa tũraruta wa Ngai wĩkuo ũmenye rĩu nĩ twarĩkia gwaka kanitha rĩu nĩ kumagara nĩ gũthiĩ nĩ ndĩrenda tũhunjie mũno na gũkũ nja niguo nginya Mũrang'a ta ĩyo njiguaga tũgathiĩ kuo tũkamahunjĩria ũhoro wa maũndũ ta macio twaria haha makamenyaga tondũ kũrĩ andũ matahotaga kwĩrorera mĩtambo ĩno na nĩ tũkũhunjia mũno Ngai thutha ũyũ niguo ona andũ a Gĩkomba niguo kũu ndendagia ndawa cia nyenje niguo na maũndũ marĩa mangĩ nyendeirie kũu na njĩkĩra tũgũthiĩ kũu tũhunjie mũno ndĩrenda kwamba gũka kũhunjia tondũ Ngai ena njarĩria amen njuke kũu Gĩkomba njarĩrie tĩri wa Gĩkomba niguo koguo mwathani atũhe kahinda kau kũu nĩkuo Simon tũkwambĩrĩria tũgũka Gĩkomba kũu tũkona crusade ya thikũ ta ithatũ na tũtangathe andũ a Ngai mohorwo na tũtangathe tĩri wa Gĩkomba amen nĩ wandedikĩtwo amen Ngai akũrathime mũno na inyuĩ Ngai amũrathime mũno tũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega thank you so much